Kamwege, a very good morning. Oshiatagwa Mother and Son, TBT. The 3rd of July, 3rd of July. Oh my, July. Nitorega ine July. Mweri mwe. Oh my. 3rd of July 2025. A very good morning. I've missed you so much. Bera togacokeria Ngai ngatho tutire kindu tungihota kumuiganania nake ni undu wa gutuhe muoyo muthenya wa umuthi. Ogima wa mwire muthenya wa umuthi. Gwakuroka nawe utari ha kuroka wi muoyo ndukamake ni uko 11th hour yaku ni gukinya. Wara tuthikiriria guku Kenya na Korea na Kenya. Very good morning. Our friend, our darling, our boss, our kera keto. Hawakutupeleka haraka hivyo kama baiskeli ya kuibiwa. Hey, you know, motowekera wangu oreri-ine. Naona mnasema you missed me too. Oh, kithank. Oh. Kai. Modomwe. Thank you. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, a very good morning. Getegera, a very good morning. Idari abereto re muhayo muthine muhayo wa TBT. Tushokanereria go ithune twekeraga mecakwa tugekira ngereco aria mahota gwikira makara tugekira waru kwina heho tutanathie icimba tutanathie kureithia tutanathie wira-ini tunathathi kuria kwa boda boda tutanaumira kambi matanagiraga thigara kahaga karucine. Riu ndikirikana maundu macio ni maturaga Bariza Feel Good TBT today. Idari akere twina njorua ya kothi. Kothi ni ngukwira ni iriku tondu ni a unique njorua ya kothi. Unique. We should be unique. Njorua ya kothi ya kameme kayo kamwege kururera. Tutwara ni uguo nginya riria ciri handa thaa 8. Ndi mwega na nganyiha Ngai ni kuhe muoyo. Ni kuhe arata aya ndikana matware oru na riria ngatuika uguo ni ndokira hiana ta ingithuka thuka ugakinyaga mbere tugitire no twende tuone kana tuone tukiumagara na tugicoka twarana na ithuĩ Ngai macio twahoya na macio twaririkana na macio mangi tutanagweta Ngai ni twahoya utuigue. A very good morning. Njitagwo nyina wa Njoroge. Good morning Meni. Gwerwo atia wa Njoroge. Ochaida wa meme. Ugago komisa. Madamo misa Meni. Ugago komisa. Madamo misa. Mato komisa netie ma. Stop. Imagine. Ko hiana atia itha wa meme. Tamakadia na kauru nyina wa Njoroge. Meme ni kuga atia. Meme akiri mwana. Ni ndiramenya. No ritwa riu riugaga atia. Ritwa riu ri. Undu riugaga. Meme no. Meme ri. Maritwa make ni mariku. Meme. Etagwo Johnson Githaiga. Githaiga. Tigo thungu reke tucokere. Meme ona tiria githungu niria tene muno. Ni riega. Ni baba wanyu etagwo meme. Ni riri ni mutuo. Mutuo no wetagwo meme. Baba wanyu etagwo meme. Taroja. Riu tukigeherie Roja. Twikire Njoroge. Twikire Githaiga. Turareherwo athuri ni gatonye rucio. Friday riri. Kana athuri Friday. Atotare. Kirira. Thomithio kirira reke kai mutaraigua aja tuthomithio tucokere ni njitagwo nyina wa Njoroge. Ocio ithe wa Githaiga. Ocio Wanjiku. Wewe wĩtage nyina wa Mari Mwiri. Aca nĩ Wanjiku. No Wanjiku. Rĩrĩa goka gũtũthomithia kĩrĩra na ũndũire witũ rĩ. Nĩ ndĩrehagwo nĩ mũcimo wa tukũ. Watũra ũrĩa tũrĩkaga. Kamũthomithia wega. Ndakena nĩ gũkuona wa Githaiga. Ndakena mũno nĩ gũkuona wa Njoroge. Kuma rĩrĩgana. Matwĩrĩgaine o Wednesday. Oh yes. Twĩrĩgaine Tuesday kerĩ. Twĩrĩgaine kerĩ. Mauma ũguo na Bishop Ray. Mũthikabu. Ndiĩrĩga gũkuona rĩngĩ. Niĩ ndĩkuo. Ndakena nĩ gũkuona ira nĩ tũrakomicire tũrĩ na wahianyũ. Thank you. Ankora tũtwara wega mũno. Na nĩ mũrathire wega. Thank you so much. No komisa. Orareku. Wanjiku hiana atereke nyambe ngithie ciko. Wanjiku witũ. Ciko na ngona na nĩ arahonire homa. Kuhiana ate Wanjiku witũ. Haya Wanjiku nĩ ũkĩndirwo nĩ ũkwenda gũthiũrũrũka. Kamera-inĩ ndagĩka ĩmwe. Thiũrũrũka. Ũrametwo wega. Maitũ thiũrũrũka. Ũkwenda kũhũrũrĩrwo rũrĩkũ? O rĩu ngũinaga. Nĩ ũndũ wa mathaa.
hau urathi uthiage twina mbiru tukurihaga ni tukuriha maito athiururuka ukamaito maito ni woho miraco maito ni ukenetie Jesse Ndugaciete miraco ni miraco maito tarehe mutwe hakuhi andu mone ni wakira wow ni waramu wega Thank you. Thank you. ugutwira ati gucia kameme ona ndurabatara kuina Ndamwona wina mugathi haya na mindira ona andu Wanjiko sorry ni ugutiga gukorora Thank you. riu kuhiana atia ciku itu Gutire na uru mami. he ni wathukumire Ndiracerire na uguo. riu tamaka ni woka wega Thank you riu muno. ungiuria ungienda kuramoi kana ungiuga kwenjwo Kaba kurama ona korwo ina ruo hanini kaba kurama handu wa kuramoi wina ruo ugigitandahirwo na kana agugikua kirira ni urathoni ikarathi twakena ni gukuona Wanjiko ndakena muno ni kumwona geithia andu aria makwendete andu aria manyendete ni ndamugeithia good morning ni uraramirwo nginya guku mbutu irekwo ati ya he mundu turacera nake thutha ni zoom ukizuma utoro ukona kichwa kubwa ikarathi ate he mundu muracera nake ugitwiraga turacera nake you look very beautiful thank you so much neguo mundu ucio muracera nake riu ni anjira tu maundu rekia kamero nĩgaikũrũkaga karedi sabibi akakwĩra atĩa Wanjiko witũ rĩu akanjĩra mũirĩtu nĩ mindira guthera guthera gĩbeti ũguo gũthiũrũrũkaga gũkũ ta Wanjakĩrĩ mũirĩtu ũcio mũracera nake nĩwe ũĩkaine hihi nĩ mũirĩtu wĩ ngumo mũno Kenya na kũraya na Kenya na kũraya na Kenya na ena ũhoro wa gũthiĩ ngemi nĩ mũigũte icio arathiĩ ngemi ya maiyũlũ omotige nengerwo mũthuri ũrĩa ũrutaga wĩra nake nengerwo kamero gaku ka digital ũyũ aregire na kamera yaku ni wathakara andu hani mauga ni woka wega makauga kana ni mbeca iria tuonire watumirwo tukauga you stop you guys go ndakena ni kumuona ndakena muno gukuona wa githaiga Ngai ni akumenyereire biyo na kandora wega kahe ũgima mwega wa mwĩrĩ na muno makĩria kandũrĩrio honokio ndigwĩte gũcoka na thutha tamaka nĩ anjĩkĩte wega nĩguo mĩgũnda ya Top Gear nĩ mũrendirie ira tamaka ira nĩ tũrendirie twĩna wahianyo ũtanahũnga mĩgũnda tũrauga no ya Top Gear na ihenya tamenya nĩkĩ tondũ mĩgũnda yao nĩ prime thank you na nĩ mahĩtũkĩtio nĩ bengi ũguo aya nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩku na to bengi nĩ bengi ya Equity na nĩ bengi ya Equity ngima tũrarĩ ya Spencer tũtirĩ tũragarũrũka gũtirĩ ona rĩrĩa tararĩ kuo tũrarĩaga ngima ya Spencer ona ndauma haha ndĩrathire Sharina ndĩrarĩa ngima ya mũtu wa Spencer wenda ngima nĩ ya mũtu wa Spencer ũingĩre nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe na rũciũ gũtirĩ ũndũ ũcenjetie supermarket hakuhĩ nawe rũciũ gũtirĩ ũndũ tũcenjetie Ngai nĩegũtũkinyanĩria gĩtengera tũgakorwo o hau Eastmart tũkageithia nginya marori macio mothe me hau maroigire nĩ magatũhe hau tũrutĩre wĩra nĩ makehera tũgeithanie na ikari aitũ a magĩtengera na matũra marĩa marigicĩirie Murorongo Namanga Pipeline Embakasi Kajiado County rũciũ tugakorwo twĩ kũu mũthenya wa rũciũ Friday twambe tunyue cai hau chemist-inĩ ya Edmark Pharmaceuticals tukanyuĩra hau nja Aida wa Qmist Mineral Water nake mũcina acoke tũbange baadaye nĩ wanjĩrire ranji MD Kamau wa Eastmart na John magatuhe handu harie muno handu ha gucanjamukira kau no ko nginya tukaruta mutu witũ wa Spencer waingĩra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe rũciũ mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara Kufai Stacy Tiza mamake Tata Esi Wawiri Karaiko Master Nedauga Stacy Nauga Baby T Master Baby T kesho rasubui mapema ndio best gimane ya Spencer na gima Spencer rĩu tũtirathi atĩ nĩ thaa inya na ndagĩka 45 rĩa cai ũkĩreherwo nĩ L&T rora haha thiĩ ndikomaga ndũkomaga thiĩ ndikomaga ngĩhang'a
Gethera Adrian. Guy. Ona nini komete. Gethera muthikiriria. Macani ma LNT. LNT. Tukinywa cai tondu turanywa cai. Yes. Wa macani ma LNT. Yes. Tuheshia LNT very very very. Nireke ite mwire ngiurura. Ngiurura na guko guo ngihanga. Macani mega. Macani marakunyotora. Igwe. Na macani nginya ukiruga cai ri. Ate. Ndurekira maingi ate niguo macame. Igwe. Ogutatia tu. Macani ni ma LN. Yes. LNT. Right. LN Premium Tea. Yes. Macani maya ri. Na macani magikiro kia iguru. Macani maya makoririo guku bururi-ini. Yes. Magathondekirwo guku bururi-ini. Magacoka magathurimwo. Na makahitũkio. Ate ni macani na mbeo. Na bemwe. Na makaingira matuka-ini. Utire kundu gutari. Macani maya ri. Mena ithimi kuma kiria kinini biu nginya kiria kinene biu. Saru kuma 15 grams kau unyitite. 15 grams gaka ni kibao. Tamaka ugatinda wega. Ugatinda wega biu. Gaka ni uguthie thiko ithatu. Stacy gaka ni akunywa thiko ithano. Ni tondu ndurekira maingi. Tondu no utatiri uguo. LNT na hena tangawizi. Na hena pure. Woguo wenda macani mego gucanjamura. 15 grams, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams takiu giaku ke bigi unyitite. Giki giakwa. Uraingira nduka-ini. O yothe hakuhi nawe. Wetie macani ma LN Premium Tea. Very good. Ndoigua ndauga niki? Ni premium. Macani mega marakunyotora. He macani utirega githerukia muthenya mugima. Right. Maya no tunini tu. Magacama wega. Oguo ni twaiguanira ta Kenya. Wona konwenda distributor wina macani maya. Wathingira kura gwa Sam West Distributors. Visual Flames Wholesalers kura Dagoretti. Friendly Five Supermarket. Ecomart Supermarket Ijuja. Fairmart Supermarket hamwe na Mwindi Mwauzi. Na konge kuingi. Right. Ni ugukora macani maya mega. Ma Ellen Premium Tea. Aria marenda gwitia tumanengere namba cia thimu very fast. Yes, namba ya thimu nigetha ugetie ureherwo haria uri kana ukiendagia ni 0769 915 917. Again 0769 915 917. Maraiga Ellen Premium Tea, finest in every sea. Yes. Majani chai halisi. Leta chai. Hata mimi niko na yangu nimebeba. Aya, kasashe na kasashe. Aya, naja uramachi tuma shati na kiria. Atiriri waje. Atimurati atia. Nego twatindire bata ndokuria atiri tutana kura turatindire. Uratindire atia we urari ku murari nawo. No ciana ni kihingite. Uratindire mucina ciana. Uratindire mucina ciana. Atwire. Gorie. Ndino twaga gukwira undu. Ikumutumana. Atwire. Aba ujere ru guikairia. Wanjaraga uratindire kuira. Ndona we na shati ya tuma na gikombe gia tuma. Mahoya. Nginya kiratu no gia tuma. No gia tuma. Uhe. O mahoya. Orare mahoya. Kirima-ini. Oguko. He na dinage kuona ari oguko Media Max. Atwire kuri orari. Na ciaku cia mwaini iguthira. Uri o hau. Uri o hau. Wanjoro ndina horo mweru. Niguo. Na ndina horo mwega. Waira. Njira. Aba icio turaga atia. Ni tuturite o wega. Turatindire na wahianyu. Turakomisa. Ari murekire wega. Twina murigo. Josiah. Nanywe macani ma LNT. Ahorere. Nanywe me mahiu. Ahorere. Nigetha ahorere ona riri. Ni he undu nyuaga kanua gakahorera hanini. Atiga gutohoka. Ka murigo ri. Etagwo ithe wao. Ni agutwira. Yeah. Otherwise. Ni na kaoru. Wagira gutwira kuri orakiri. Ni na ni ri. Ni miaka ndakinyirie. Ya kuyathaga. Neguo. Neguo. Na ndogo jinura rucini. Neguo na ndona jinura. Andogoria ciuria itagutwara wega ri. Ni ndaigua ria muikaire. Tutire na kaoru. He kanyamu ndokeirio ni ithe wa thuita. Ngoni witu. Arokiria gaturi. Kanyamu ndumeire. Twarikia na cai ni ngukuheicio. He mundu urageria gwikia gikuyu kara uguo iuru. Na no tukumu. Ona ithio no hoto gumucokeria ho. Ona ithio turi kara. Na kenda iniuru. Mwike ciothe.
Yes. Wakihuruka. Hizi ona ndagethie ndainukire tene muno by the way. Shule zimefungwa wenye wanasema hazijafungwa. Haria nie ngioi. Niko na kuringanaga na cukuru. Ithu nĩ tũhingire. Nĩ ona ciakwa nĩ hingu. Tugacekereria cithi ciothe aciari. Yes. Rĩu atĩ mũragĩcũnga. Ithu thacwe nao. Niĩ ndario ndĩ wika. We nĩ ndikwenda mburoga mambie kuga maũndũ au atĩ tũracũnga. No niĩ njikarĩte rĩ kaithereke ngwĩre wa Njoroge nĩ ũtukũ njikarĩte ũguo ndĩ wika nĩguo wagĩthaiga ũguo ngĩrorera TV ũguo horerete ũguo na ndirĩ na maũndũ maingĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ haiya nĩ wa Mũtembei ndaigua ndahũrĩrwo thimũ nĩ haya ndĩreciria atĩ ũrahũrĩirwo nĩ haya haya nĩ wa Mũtembei o wĩ narĩo ndaigua nĩ mahatha ndakiumĩra South Africa araigate ngwĩciria ona gũkorwo akuanĩtie rĩ arĩ oro nĩrĩ I think she is very very lonely. Nĩ mũra tũkamũceragĩra tũikarĩte ũguo aranjĩra atĩrĩrĩ ndĩna gacai ndamũria gacai ga ndũ ningĩ rĩu nĩ rĩa kwenda na ihu rĩranyenda na tondũ nĩ mahatha nĩ karĩkũ rĩu arakwĩra atĩ arahũrĩra thimũ tũikarĩte ũguo aranjĩra atĩrĩrĩ ũroya ndĩrakĩoya thimũ wega mũno korwo atĩa ndama gũtirĩ na ũruga themba niĩ ũtukanagia niĩ cai tũtithigaga gũtikaria cai tũwendete mũno tareke ngũria atĩrĩrĩ nĩwonete ndamũria kuona kĩ aya nduonete cai ũcio cai ũkahe mũthoni rũciũ ndamũria ũrĩkũ aranjĩra ũrĩa rĩ aranjĩra ũyũ baba wa mũthuri ũyũ mwanake wĩrĩga kũrathwo baba wa Albert Albert Ojwang nĩwe arahurũkagio ira sad no andũ matihana ũguo rĩu ũrauga sad nĩ ndiragĩtindire ndirakwenda ona nĩ ndinatinda kĩrĩa ndamorahũrĩra ngiumagaria mwana ndathi rĩu kũrora wega kumbe makĩaria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ marutaga condolences rĩ papa wao arauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa woragire mũriũ ndakona thayũ bũrũri-inĩ ũyũ nginya rĩrĩa agakua noguo tũraugaga no comment section tiguo marauga kai mari tukaumĩrĩra ngũ mamwĩra nawe ndũkawona ithe ndwarĩire mbia nĩkĩ ũratwĩra we ithe ndwarĩire mbeca maikarĩte o hau acio makĩaria rĩu kũu makĩaria rĩ kumbe nake mũrataguo rĩ Eriki Omondi nĩaugĩte nĩamatũmanĩra ciringi mirioni 10 nao mararũgama mena mwaria wao marauga 2 cia mũnene wa bũrũri nĩtũronire 2 cia baba ahika nĩtũronire ici 10 cia Eriki itirĩ cioka nĩũroiga nĩ mwaria wa bamĩrĩ ũrarĩrĩria bamĩrĩ atĩ nĩ tũkwenda gũtheria atĩ kũihũrĩte social media tũrahirwo mirioni 10 irĩkũ atĩ mbeca iria tũhetwo nĩ mirioni 5.5 nĩ matwaranana na arakirwo na nĩ mbeca nĩ njega rĩu niĩ ndĩ hau ngĩũrũra rĩ nĩwe bita ũrĩkũ Karuma wĩthanĩtio na ndawa ĩno ya gũthugua mũndũ ena ruo tũrona tarĩ egũthiĩ gwa thirikari akamathuguage tondũ thirikari ĩna ruo nĩ araririe na nĩ erogo ndakaria maita maingĩ nĩ araririe arauga rĩu rĩ gũtigakorwo na caba nĩ ararathire rĩu nao andũ maraharũkania nake kuda jai wa LNT kuda jai wa LNT andũ maraharũkania nake mamwĩra gũtigakorwo na maandamano ma caba tondũ Kenya nĩ yanyu nĩ ya mamu wanyu nĩ wakũheire rĩtwa rĩu kwanja Karuma we nĩwe nĩ karuo kau thiĩ ũkahake kĩrĩa we ndũkĩonete toro rĩu rĩu akĩtuona toro tũrĩ o hau rĩ nĩmenya ndiang'ui nĩ agire
Oh God. Kura rehete thina muno ndie ngwinjari aroneka na kura tweka igoti riroiga oke muoyo kana etari muoyo urauga ate na nginya igoti ni he mwanake urokerire ni kurakara ararugama gatagate gugithie na mbere aroria muratukuwa ate ta ciana mutinde ha mukiwa mundu ndaroneka mutitwira kuri ari otukuri gugikio muthiri ndiang'uiri ni acomoka oi ni eka wega amen no ndaracomoka ate biu acomorwo mutwe Karima kari ahithite igate desawa hari ade desawa na ndire moinye twiri gugia ni kaba ona ngiuga ni sawa twi sawa kwasa horire kasini yake amwira kuso desawa ndegando Karima mitambo-ini aretwo atia turore so when can we have this person he may be hiding I don't know yandikitwo gikama gikama ni urariri nake kana wakiri wakiri wahome thuku wakiri wahome kai araiga atia aumira auga wewe esawa hari ari ahorerete uguru ndai na maundu ati akenya mamenye esawa twaina wasiwasi no tukumenya uria kurathie kana ni intelligence kana ti intelligence ithu sawa so sawa that's very good amen sawa ni twacokeria kai gethona yakiuga sawa thutha wa maundu maya mothe o hari akiri thutha wa gutithikiririo kuingiri ni acomokire Karima-ini ni undu uria turoria ni riri no na aya marai na maandamano ma 25 maririe togo togo ni marambirie mao togo ngai marenda president wao Ejizuru ale mekere akiri kanero togo gutira ikarika togo gutira ikarika ni mambirie maandamano mao riu undu uria utumaketie ri no gatuma tugie na stress na ndira ndama ndacoke kuingira social media niambie wetha nguo cia ciana neke maundu nui akiambia kuingira social media he maundu angiona ateithike na ihenya ni stress iria cia online ni iria cia online tondu kurathie atia riu tuikarite uguo ri he munini wa munene wa bururi ri haya he kundu aretitwo hala he kundu aretitwo netwo ri marathie maramuhumba ndiu niki marathie ndina nyitoro ucio wega ndina nyita niki marari kumwika ndina menya niki maraheanaga no thiini wa mbica iyo ri ahumbitwo wega muno agekirwo gitambaya agacoka akaheo kiondo kihana handbag agaikara atia nene airwo mithi ni dada Sara kwezi ni arekirite alafu makamucuria mithi ene mwena uyu na handbag anyitite atia na gogo gitami oeto kwezi amarendaga hane muhindi maroana yenya babu ana yenya rane memakayai ane maraiga atia ane maragia atiriri huyu ni kiti kiamba ni demu yake akileo amevalishwa kamachi na sauti yake Victoria Shine wareherwo ni LNT macani mathuranire ma gikiro kia iguru mena wega wothe wa macani ma bururi wa Kenya Sharon dunia mararutira erosi ane ndwa comment nani singarete agure ngoni andumira kanyamu arakarite ndeciria umuthi ndakungeithia tondu andumira ri arakarite ri nani ndatheka Liza Kameme na Inoro. igua Yodera kwa shida.
If you are advised by shida ya Wakikuyu ni kusikiliza Kameme na Inoro. Yode ya kwa shida. If you are advised by Kameme and Inoro, you'll go nowhere. Enda usome kama Jaluo. Shida ya Wakikuyu ni kusikiliza Kameme na Inoro. Yode ya kwa shida. If you are advised by Kameme and Inoro, you'll go nowhere. Enda usome. Ndikonaga. Wakonari. Ndikona tauni. Ngabomu. Tukondo tugatwarire macani ma LNT. Ma LNT. Wakonari. Ngabomu. Ora naki mutwara. Eho. Ithu ni tukire guku wi. Actually akiaria ri. Au thomei. No giko nikio kiandikaga cio thomu. Ndio makarandia kuria LNT. Ona kiakiro wira aretha. We employ them. Magathoma. Tutire oru. Tukamandika wira. Tari wena tugathi na oru cio aitire. Ithu twi haha ri. No wicire ati ni ithu tunyitithanitie mitambo eno. Acio nio metagwo CV. Ithu twiragwo ta theka. Tario ta gutigithiria. Ni mitambo-ini ya Kameme kayo kamwingi tugithi na mbere na gucanjamuka. Na ni njetagwo be. Makaigararia migobo. Nao. Komenda go digiri. Ka. Kore kau.